Mũcere. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩahinyĩrĩirie thirikari kwamba kũgũrĩra arĩmi a Mwea mũcere mbere ya kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri. Akĩaria thutha wa kwarĩria mbunge ya Kirinyaga, Waiguru augĩte mũcere wa kuma nja wa bũrũri nĩũracũngĩrĩria mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ kwaga thogora mwega. Mwena ũguo Waiguru no orĩtie thirikari kwenderia arĩmi gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea handũ-inĩ ha kwenderia mũndũ kĩũmbe. Cikaro-inĩ cia mbunge ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru egũtongoretie thirikari yake harĩ kwarĩria mbunge ĩno gũtarĩria wĩra ũrĩa akinyanĩirie kaunti-inĩ ĩno ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 kuma iyũkia wathani wa kaunti ĩno. Waiguru ambĩrĩirie na gũtetera arĩmi a mũcere a Mwea gĩthagathago-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo kuo kĩa ũgũri wa mũcere kuma na nja wa bũrũri, akĩũria thirikari kwamba kũgũra mũcere wa Mwea. Arĩmi a Mwea a Kirinyaga maheo priority nio makorwo the first buyers niguo gĩthĩi kĩu gĩkorwo na factory ĩyo ĩkorwo ĩ yao. Koguo maũndũ makoniĩ mũcere na ũrĩmi wa mũcere, ũguo nĩguo ingiuga, na ngoretwo ngĩcokera maita maingĩ nĩ ũrĩa itaragia mũno kĩsiasa, no ũngĩrora twĩ function tugaga tũhe priority arĩmi aitũ na arĩa a Mwea nĩguo tũtigakorwo nĩ tũra advance agriculture mwena ũyũ tũkĩrutaga na mwena ũyũ ũngĩ magathĩna. Waiguru augĩte mũcere ũyũ waingĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũrendio na thogora wa thĩ na ũguo kwagithia mũcere wa Mwea thoko. Harĩ wendia wa gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea, Waiguru orĩtie thirikari kwenderia arĩmi gĩthĩi gĩkĩ handũ-inĩ ha gũtigĩra mũndũ kĩũmbe. Agĩtarĩria marĩa akinyanĩirie, Waiguru nĩagathĩrĩirie makinya marĩa thirikari yake ĩtacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩwamũkĩra ũtungata ũkinyanĩire. Dialysis machine iria tuondete cia Kirinyaga twarĩ na dialysis machine 8, 6 igĩkorwo tũkĩrwo nĩ nĩ ithiĩte mathaa marĩa yagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ na tũtigacitũmĩre rĩngĩ. Andũ amwe nĩ matũmagĩra, no ũngĩtũmĩra ndĩkoragwo na accuracy ya gũtheria thakame. Koguo tuongereire, twĩtĩtie macini 12, no macini iria cikinyĩte nĩ macini 4 igoka 6, na twetereire macini icio ingĩ no igũka nĩ ũndũ kwĩna iria ciagĩrĩirwo gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ na kwĩna iria ciagĩrĩirwo gũthiĩ nginya Kĩanyaga nĩguo tũhĩrie andũ thĩna ũcio wa gũkaga nginya Kĩrũgũya. Ihinda rĩu Waiguru agĩũkĩra ateti kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makoretwo makĩũra ũteti na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, akiuga ihinda rĩa ũteti rĩtirĩ rĩrakinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩariĩ. Na arĩmi a ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmahoetwo kũhĩmbĩria mũbango wa gwĩthondekera na gwĩkũrĩria irio cia mahiũ na gĩkĩro kĩnene ithenya-inĩ rĩa kwĩhoka o irio cia nduka. Rĩtana rĩrĩ kũrĩ arĩmi rĩũkĩte o rĩrĩ thogora wa irio cia mahiũ ũthiĩte na mbere na kuongerereka na gũtiga mũrĩmi hatĩka-inĩ ya gũkundererwo nĩ umithio wa ũrĩmi wake, ta ũrĩa Francis Mwangi wa Wawĩra araitherania. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari Nyandarua nĩ arĩmi a ng'ombe cia iria, ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte ta goro wa irio cia nduka, ũhũthĩri wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro na wendia wa iria na njĩra ya mũkohoro, mathĩna marĩa makoretwo magĩthingithia ũgacĩru wa ũrĩmi ũyũ. David Kanyoni, mũrĩmi kuma itũũra-inĩ rĩa Mĩiri Ol Kalou, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ya Ol Kalou, aroiga ikĩro cia iria ikoretwo igĩcoka na thĩ mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa wagi wa irio njega, thĩna ũrĩa augĩte arĩmi nĩ mabatiĩ kũheo gĩthomo gĩa kũng'ethanĩra naguo. Ũrĩmi wa ng'ombe wa iria Nyandarua nĩ ũkoretwo na changamoto nyingĩ mũno, tondũ arĩmi matirĩ maroya gĩthomo kĩa kĩrĩu gĩa kũrĩmĩra ng'ombe. Arĩmi a rĩu ũgũkora mũndũ arĩ na ng'ombe njega mũno, ng'ombe ĩngĩmwandĩka, no ng'ombe ĩyo amĩohete na mũkanda kũrĩa barabara-inĩ, na mũndũ ũcio arĩ na mũgũnda ona ĩka 2 kana 3. Rĩu changamoto ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ arĩmi aitũ matirĩ maretĩkĩra kuoya ũrĩmi wa ng'ombe seriously. Aroiga harĩ bata arĩmi metĩkĩre gwĩkũrĩria irio cia ng'ombe na matige kũrongoreria irio cia nduka nĩguo kũnyihia ngarama ya thogora wa ũrĩmi. Na tũkauga no nginya arĩmi tũmarute ũkombo-inĩ wa kũrĩma ũrĩmi ũtekũmateithia. Koguo changamoto ĩrĩa ya mbere nĩ irio cia ng'ombe nĩ nini mũno Nyandarua, tondũ andũ matirarĩma irio iria njega. Ona iria marĩma ti irio njega. Nĩkĩo ta rĩu ũngĩkora ithuĩ mũgũnda witũ wĩna silage, wĩna super napier ĩrĩa thime nĩ ndagĩtarĩ, wĩna super K-vine thime nĩ ndagĩtarĩ, wĩna Luzan thime nĩ ndagĩtarĩ, na irio njega ciothe iria tũtukanagĩria ng'ombe citũ nĩguo ĩgakorwo ĩna balanced diet. Ndĩri ya Olokalao ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya ngũrani nĩguo kũng'ethanĩra na moritũ marĩa magũmĩire ũrĩmi ũyũ ta gũthomithia arĩmi njĩra cia gwĩkũrĩria irio cia mahiũ na kũgũra iria na thogora mwega. Ũrĩithia wa ng'ombe nĩ ũkoragwo wĩna challenges nyingĩ na iria igũmagĩra arĩmi aitũ makĩria mwena wa gũbindi ng'ombe ciao, ũgakora nĩ marabindi na irio cia ciĩ very expensive kana commercial feeds. Rĩu thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kana twĩ gũkũ Olokalao Dairy tũharĩirie demo farm ĩrĩa ĩrateithia arĩmi mahote gũkũria irio ciao mĩgũnda-inĩ na manyihie cost ya production na nĩguo mahote kuongerera kanyamũ kao mũhuko-inĩ. Twĩna forages kana irio cia ng'ombe mĩthemba ĩtiganĩte, hena iria tugaga ciheaga ng'ombe hinya kana nĩyo energy. Twanjĩtie na mbembe tũgoka na thara wa super napier kana improved variety, twĩna ingĩ ciũkĩte ciretwo fodder beets. Icio ciothe nĩ cia kũhe mũrĩmi kana ng'ombe mahiũ make energy nĩguo mahote gũproduce iria na njĩra njega. Arĩmi mahinyĩrĩirio gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro, kũmatha motaro ma ũramati wa mahiũ kuma kũrĩ mandagĩtarĩ ya mahiũ gatagatĩ-inĩ ka makinya mangĩ nĩguo ũrĩmi wa ng'ombe cia iria Nyandarua ũhote kũgacĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Mwangi wa Wawĩra. Tuthiĩ kaunti ya Kiambu kũrĩa athuri a kĩama kĩama kaunti-inĩ ya Kiambu morĩtie kanitha gwĩtĩkĩra gũtigĩra ũigĩrĩrĩki wa kũruithia imwana athuri a Ũgĩkũyũ. Rĩrĩ kuonekete kanitha hamwe na ikundi itiganĩte gũkorwo mahĩmbĩirie ũndũ ũyũ. Athuri aya maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa megũcerete kĩganda-inĩ thukuru-inĩ wa Upper Hill Comprehensive mwena wa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mwana icio iraruithagĩrio. Mwandĩki witũ Kiambu Wambui wa Icũgũ na riboti ĩno. Ndundu ya athuri a kĩama kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kiambu no ithiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria kanitha gwĩtĩkĩria ũigĩrĩki wa irua rĩa imwana ũkorwo ũgĩtabanio nĩ athuri a Gĩkũyũ. Amu kumaga tene irua nĩ ũigĩrĩki wa athuri. Shamte Munyua nĩwe mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩama kaunti-inĩ ya Kiambu. Na rĩu nake nĩ kwenda ũndũ ũcio. Kũringana na patron wa ndundu ya kĩama kĩama Captain Kũng'ũ wa Mũigai, nĩorĩtie ciana iria irathiĩ kũhoya irua itigakorwo igĩtio mbũri ya ũihwa amu nĩ ciana na gũtirĩ kĩndũ irĩ. Ciana iria irarua rĩu nĩ tũciĩraga ithiĩ kwa mamawe ikahoe irua. Mamawe wa mwana nĩ mũndũ ũrĩa a nyina ũmwe na nyina, tondũ mwana ũcio athiĩ gũita thakame, na thakame ĩrĩa tũĩ biũ enayo mwĩrĩ-inĩ nĩ ya nyina. Koguo agathiĩ kwa mbarĩ ya nyina, mũrũ wa nyina kana mamawe wa nyina akahoya irua, na mwana ndetagio kĩndũ akĩhoya irua. Ĩguire andũ makiuga atĩ anga mbũri ya ũihwa. Ũgwĩtia mwana ta ũyũ ũrarua ũmwĩtie arute kũ mbũri, na ndũngĩtia ithe tondũ ithe nĩ akũracĩirie. Mũgĩkũyũ angĩrega gwaka mwana wake wega hatigakorwo na rũrũrĩ rwa rũciũ. Koguo ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũrora na gũka gũtara ciana ici rĩ, nĩkĩo tugaga tiga gũtwara mwana waku mũciĩ, tondũ wamũtwara mũciĩ ndwĩmenya wathiĩ wĩra okire kũrorwo nũ, egũka aheo ndawa, ũigue nĩ aheirwo maũndũ maingĩ, nĩ erirwo arĩe kĩna, ũgĩũka mwana waku nĩ ti mwega. Ona kũhana oro ũguo nĩ matetherithĩtie makiuga arĩa maratabania irua guothe bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ makoretwo makĩhe ciana cia imwana matoro mega ma kũmarũnga mũtũrĩre-inĩ wa rũciũ. Nĩ ũndũ wa kwenda kũiguithania na wendo wa Ngai, mateke matũhunjĩrie na mahunjĩrie ciana ici na ithuĩ magatũne, tũkamaruithia na tũkamahe kĩrĩra, tondũ maya maũndũ nĩ maratwarana merĩ. Kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩa tũgakinya kwa Ngai. Koguo tũngĩrekanĩra mũndũ ũrekere mwena ũyũ nake ũrĩa ũngĩ arekere mwena ũyũ, bata nĩ tũkinyie kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkinyio. Gũkũ ndĩnyihĩtie mũno nĩ ũndũ wa kuona gĩko kĩega kĩrĩa leadership ĩno ĩkĩte kũnyitĩrĩra anake aitũ, na tondũ twĩna bata na anake aitũ marũgame, tondũ nĩ athuri aitũ a rũciũ, nĩ athuri a rũciũ. Ndauga nĩ ngũka kũndũ gũkũ nĩgetha ndĩmanyitĩrĩre, ndehe irio Nigetha haria wira uria menda kuruta ri na ni ngorwo ndimanyitĩrĩire ndĩ ta mũciari. Nene wake Rena Koinange mũtongoria kuma Kiambaa nĩ atwarĩte ũteithio wa irio nĩguo kũnyitĩrĩra ciana ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na riboti ĩyo ya mwanya kuma kaunti ya Kiambu nĩyo tũgũtirĩha nayo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũũra-inĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 3 na Mũmbi wa Chege, no niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ. Tumana wa Ngũi wa Mwangi thĩinĩ wa metha ya ũtaũri kũrĩ we wanyitanĩra naniĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire ithaa. Ngatho cia mwanya gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩa ũragũra kana kwendia mũgũnda nĩ ũrabatara kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ndũkae kwĩikia mwaki-inĩ. Nĩguo kũmenya maingĩ megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda, nyitanĩra na Fred Kahũra, Director Golden Dream Land and Properties Limited, ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 3:30 cia hwaĩ-inĩ haha mĩtambo-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV.